Nitwamugeithia muriega eroreri aitu ithuĩ tũrĩega mũno makiria na ni marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K na twĩ haha twĩna director all the way from Tayari Land and Housing na mwakiona matonyo maya humbĩtwo nĩ kambuni ĩno ya Tayari na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuoka twĩna maũndũ mega makiria mũno tondũ director atwĩrire ũndũ ũrĩa ekaga nĩ kũ make sure na gũtigĩrĩra nĩ atwethera kĩndũ kĩega kĩndũ affordable na ngwĩraga ũngĩkaigua nĩ ndakũrehera broti kuma gwa kambuni ya Tayari ũkamenyaga broti iria ndakũrehera twakũrehera kĩndũ affordable kũringana na kũrĩa twakũrehera tarĩu kũrĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ director tondũ nĩ njũĩ gũkũ nĩ twendetie phase 1 na Ngai nĩ arateithirie ũrakorwo ũkĩona phase 2 nĩ njũĩ thaa ici mũndũ ũrĩa ũgũka kuona kũndũ gũkũ oria haha next nĩ akaigua atĩ ti-itherũ Tayari nĩ wendagia broti affordable so mwĩkaribu sana tũgeithio nĩ director na tũmenye twĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũmũtarĩrie mawega ma kũndũ gũkũ na ũikare hau na ndũgathenge hau director karibu sana ũgeithie arata aitũ Simon thengio mũno nĩguo nĩ ũndũ ona gũtũrehe gũka hamwe na ithuĩ kũndũ gũkũ nĩguo na Simon nyambe ngeithie rori ya aitũ na ngeithi cia wendo wa Mwathani nĩguo tondũ tugĩte mĩaka ĩyo tũkoretwo na andũ aya ithuĩ tuonete wendo wa magegania tugatwarana wega rĩmwe mwena witũ nĩ tũkwamaga kidogo magatũ understand makwama kidogo tukamathikĩrĩria na tugakorwo tũtwaranĩte wega mũno nĩguo rĩu Simon twĩ gũkũ na nĩ ngwĩraga hĩndĩ ciothe wona ndakũrehe handũ nĩguo ũkamenya atĩ hena gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma ngũrehe kũndũ gũkũ nĩguo rĩu gũkũ ti kũrĩa kwa iria na ũkĩ no nĩ ũrakĩona nakuo gũkũ nĩ Isiraeli ĩngĩ ndĩrakwĩra nĩ thaka mũno nĩguo na Simon twarĩ o kũndũ gũkũ o hĩndĩ ĩngĩ na tũkĩendia phase 1 nĩguo na gũkũ Simon rĩ tũrĩ gwĩtagwo Isinya nĩguo Isinya rĩ Simon ĩ kĩndũ twĩtaga 50 kilometers northwest of Nairobi Nairobi town city kuma Nairobi nĩ kuga nginya haha nĩ kilomita 50 gũkinya Isinya town tondũ kuma hau Isinya town gũka haha nĩ kilomita ingĩ 5 nĩguo koguo twĩ around 55 kilometers from Nairobi kuma Nairobi town nĩguo na ngwĩre Simon o ta ũrĩa ngwĩraga kũrĩa guothe ngũtwarĩte nĩ kũndũ guothe gũkoretwo gwĩ thĩinĩ wa Vision 2030 blueprint nĩguo na ngakwĩra gũkũ twĩ thĩinĩ wa still wa Nairobi metropolitan region ĩrĩa nĩ yakavĩte Kajiado yothe nĩ gakava Machakos yothe na part of Murang'a actually I think even Murang'a yothe nĩ yakavĩtwo na Kiambu Nairobi metropolitan region nĩguo na kũndũ gũkũ Simon nĩ ũrona ũthaka ũrĩa wĩkuo ni ndoka ndamaka na nĩ ũrona kuma rĩrĩa twĩrĩgaine maũndũ marĩa me kũndũ kũrĩkũ me kũndũ gũkũ actually ona rĩrĩa twĩrĩgaine bara ĩno ndĩarĩ ndeme actually to twageragĩra mwena wa rũgongo tũgĩũka cia phase 1 nĩguo rĩu ĩno bara nĩ yatemirwo ĩgathiĩ ingĩrĩte kĩ ona ndiakĩona hakuhĩha mũno tondũ rĩu tũradivertĩra tũkaga kũingĩra ga center-inĩ tũkadivert hanini nĩ ka bypass nĩguo tũkaingĩra nako na Simon ngwĩre njerethere mwĩroreri witũ ũrĩa angĩkinya thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ wĩ Nairobi town nĩguo no woe bara igĩrĩ no ũthiĩ na Gĩtengera ikũrũke Gĩtengera nĩguo 20 kilometers from Kitengera ukinye Isinya nĩguo wakinya Isinya woe bara tarĩ ya gũthiĩ na Kiserian nĩguo 800 meters to 1 kilometer turn to your left nĩguo ũingĩre bara ĩyo na bara ĩyo nĩ thondeketwo wega mũno na nĩ weyonera na tondũ ona ha MCA nĩ na haha rũgongo MCA wa gũkũ haya no ũcoke ũgere Nairobi ume Nairobi woe bara ya Lang'ata Road Bomas of Kenya ũingĩre Rongai ũingĩre Kiserian woe barabara ya gũthiĩ na Isinya ũhĩtũkĩre ya town ya Mbirika wahĩtũka town ya Mbirika the next town is Isinya ũtanakinya Isinya betũrũ-inĩ ya National Oil on your right nĩguo ũingĩre koguo handũ haha nĩ handũ hakuhĩ mũno na Simon wana siasa na itonga ciothe ũĩ
ũngĩngwetera thaa ici amu tũtigũkĩmagweta haha gĩtonga gĩothe ũĩ gĩ kĩndũ gũkũ nĩkĩ tondũ rĩu gũkũ nĩyo twĩtaga bread basket Saimo ũmũthĩ ũyũ Kiambu rĩ nĩyo tũĩ bread basket mĩgũnda yatinangirio gũgĩakwo mafurati arwaka ũndũ nĩ hinya wone mũgũnda intact ĩka igĩrĩ au ũrute kũ ndũngĩona nĩ 50 by 100 na hĩndĩ ĩyo 50 by 100 yo nĩ mirioni 20 na handũ haha Saimo ũmwe kuma kũrĩa Nairobi tuona nĩ kilomita 500 na kanyamu nĩguo ũke gũkũ nĩ ũrona ũrĩmi ũrĩa ũrarutwo nĩ andũ gũkũ ndakwĩra gũkũ nĩ mũgũnda wa macungwa nĩguo ĩrĩa nĩ mĩgũnda ya hay kũrĩa nĩ hay haha center rĩu taũni ĩno rĩu ĩno tũriganĩtie nĩ manyũmba andũ magũrĩte magaka nĩ ũrĩmi mũtheri wa mahiũ wa mĩmera tondũ tĩri wa gũkũ Saimo nĩ mwega mũno nĩguo kũndũ gũkũ gũtirĩ kĩ kana kĩ ũtangĩka Saimo think of it gwaka kũrĩithia nĩ ũkũrĩithia kũrĩma nĩ ũkũrĩma wĩ mũira atĩ tũkĩingĩra harĩa nĩ wona industries iria ciĩ kũrĩa nĩ mago down mũndũ wothe ũrenda ku-invest agro processing zote utafanyia wapi nĩ ũgwĩkĩra gũkũ nĩguo koguo Saimo kũndũ gũkũ nĩ thahabu ino nĩ thahabu nĩguo na Saimo kũndũ gũkũ mĩaka ĩrarĩ ho mbere ĩyo rĩ I think 5 years ago nĩguo Isinya rĩ was a very dusty town kariga town yoru kina kũu ũmũthĩ ũyũ nĩ ũrona mĩako ĩrĩa ĩ town as a matter of fact Saimo nĩ wona hau town ya Isinya area ĩyo ndũngĩona kĩagĩa 50 by 100 na thĩ wa mirioni kuma 5 ndũngĩona you can't nĩguo ndũngĩona wambate haha Birika nĩ gataũni kararĩ o ũguo thaa ici ndũngĩona kĩa kũu Saimo na thĩ wa mirioni cigana igĩrĩ nĩguo tondũ nĩ ndirikanaga he mũndũ twatinangĩirie mũgũnda Birika town ũingĩre around 5 kilometers nĩguo na hĩndĩ ĩyo mendagia broti 100,000 mau matatũ ũmũthĩ ũyũ ndĩracokire ndaiguire mirioni koguo nĩguo ndĩraiga atĩrĩrĩ kũndũ gũkũ rĩ gũkũ direct ona mũndũ angĩ rĩu ũranitaga gũkũ ngĩgĩaka exactly na njikare ino wona mĩciĩ ĩrĩa yakĩtwo na gũkũ Saimo ndĩrona ka tũtakũmonia mbica aini megũkũ wanasiasa megũkũ mũndũ wothe you think about wĩna investment yake aroka kũndũ kũrĩkũ kũndũ gũkũ nĩguo na okorwo nĩ bara nĩ wona accessibility nĩguo maĩ nĩ wa maya ta rĩu ũyũ neighbor witũ na bohoro ũrĩa na bohoro na maĩ nĩ mendagia gũtikĩrĩ na marĩa piped no boreholes nĩ cirutaga maĩ gũkũ thitima nĩ weno Saimo na actually gũkũ rĩ tondũ nĩ numagĩra he mũrĩmi he mũthuri wĩho mũhĩndĩ mũrĩmi mũno arĩmaga gũkũ ndiũkandi kũmũgeta rĩtwa augire gũkũ maĩ ma gũkũ we ona ndenjire na manakĩrĩa na macini menjire na moko magĩkinyĩra maĩ ũguo maĩ ma gũkũ no wenje na moko no mũrĩmi wa mbũri importaga mbũri ĩni rĩu njũĩ nginya gwake no ngũtware nginya gwake rĩu rĩkĩ ngwĩre Saimo gĩkĩ gũkũ nĩ gold nĩguo ũrore ũthaka wa kũndũ gũkũ Saimo ũrĩa ũhana mĩfugo ĩrĩa ĩ gũkũ ona riri ta imagine nĩ kiangazi na ũrore ũrĩa kũhana gũkiurĩte gwakiura koguo tũkera mũndũ wĩ hau ũkawĩigithie kũndũ kũrĩkũ kũndũ gũkũ kwĩna debate ĩkoretwo ĩkuo ya shares nĩguo na broti nĩgũkoretwo na debate ĩyo andũ makiuga ĩhĩ ĩmwe kaba shares ĩmwe ka broti na tũtirera mũndũ ndaka invest you can also invest no he ũndũ ũmwe share no ĩte very true no ite na no unyite munyaka iki atia niguo nene yani ugie na investment more profitable very true no Saimo mugunda nduri hindi ugate na nĩ ona kambuni nĩ ũkora nĩ ciagwa broti ndikagwa arabu umenye ũndũ ũngĩ ta rĩu wa share no ti gũgĩcihũra tũracihũra tondũ onacio no tũgũkĩigithia niguo share nĩ political influence yes very true no ũthiĩ ũkore hena mwanasiasa ũguo reka atia ura influence in fact na ti kũmĩcambia ona ũkĩhingũra account ya share nĩ ũragio kana nĩ ũrĩ in political connection kana nĩ ũrĩ mũndũ wanyu thĩinĩ wa siasa nĩguo koguo rĩ tukaiga atĩrĩrĩ ũkawoe kaburoti garĩkũ handũ haha ndakwĩra mĩaka ĩtarĩ kũraihu kahinda gatararĩ kũraihu angĩkorwo hĩndĩ ĩrĩa tũrokĩte haha director gũtirahanaga ũguo nĩ mĩaka ĩrĩ kana nĩ mwaka ũmwe
mwaka ũmwe last year gutirari u gukuona twa struggle muno guthie niguo no ni kuonaga nuona kwina maendeleo me kundu kuriku me kundu guku tundu mwaki security maundu maya mothe niki niguo koguo tugakera mundu wi hau uka uigithie kundu kuriku kundu guku tondu wona waigithia ndina ma investment yaku ndingiurira na kundu guku ona uigue ni ukwenda guikara ni uguikara na kaundu kangi ga bata muno Kajiado na area ici cia Isinya na Kitengela ni very cosmopolitan ndungigwita kwa Maathai as a matter of fact gukirio na Maathai no andu ari ingi me guku ni andu ni kabila tofauti Gikuyu Githii Baruya kila mtu ako happy koguo tukamera riri ni ihinda rianyu kai muigithie nage muhoro ucio Ngai ni eguka turathimite atukurugia bururi witu Saimo niguo actually no nyende kumera atiriri tondu ni nyendete uhoro wa urimi muno ri arimi aringi muno mararima ri moragira guku ici ni guku ukakora mundu ni ya mugunda ni akombora mugunda wa eka 20 ararima nyanya ararima itunguru na agaka kamucie gake uguo guku ti gute ni kundu kwega muno niguo Saimo director phase 1 ndonete yari haria mbere yo ndikiweka no yo gutwenderia uria watwenderia phase 1 kana yo ni ugukiongerereka mbei Saimo ndirendaga kuonge ni turari na force muno gutindikwo kuongerere no tuiga atiriri andu aria meguka mbere tukumenderia o ta uria mekite atia twendagia to ni maranjiraga atiriri director twethere Isinya to no wakinyinire no o bei no iriku no iria hau ithuĩ twita kamboni ni ithuĩ tukuhinyiririka kidogo ka profit gaitu nige gukundera no tukuga atiriri tumenderio uguo bei ya 450 hekiagia 50 by 100 kia cash 50 by 100 niguo angikorwo wi wa installment ni ngiri magana maigana matano urihe na mieri igana 6 utuhe deposit ya ciringi ngiri igana ria 500 ici ngiri tukuhe mieri 6 ukorwo kiriha koguo ni ta kuga ati ungikorwo uigireire ri na icio 150 ri ndwagitigia 350 mieri 6 ri ta ngiri 60 na that is inclusive ya title deed handu ho akiri hega biu koguo hati kindu kingi tugacoka gwika ate na urie riria tuguka site moke morie cia guku manyonie kia kimwe kirendio the wa ciringi ngiri 700 ni matingiona ni ndanoria na hindi wengi ndokite ni ndoriti na mundu uria hihi wagurite kia mbere ni njuyo na thaa ici akiendia ndangiedia asa akwendia wega muno another thing ino ndona ni bara uguo mundu uyu wi bara-ini uhutitie bara ino na ino ni bara main ithiete gathie kanyitana na bara ingi coka na mwena wa Kajiado ni bara main ni bara nene muno ona ni ya aya metagwo Kera rural roads koguo riria megugwambia gwikirwo kiriari rami ino ni njoi gukoi budget ni no riu ndigikiritwo no ungirora bara ino anytime tukite nawe nduru wakora itari nime hindi ciothe ko nime na injikire ka moram wow thank you muno director na ngwiciria hau ni mwanyita wega kundu guku ni kundu kwega muno eroreri aitu na ndimwiraga nie maitho manyu kundu guku riria twirigite kuo ri gutiahanaga uguo ona ni nguririkana he mundu ndarehete site guku hindi yo na ni twathinikire muno tugikaingira haha tondu bara ino ndiari njega na mundu ucio ka anjirire guku ndingitiga anjirire ndingitiga ona thaa ici no aranjita ndiramuhutiirie ngamwira atiriri haria woete ka phase 1 ri hena kamugunda kangi turathie kuruguria aranjira wa mwarugurio kanjira immediately riu ri ni kundu kwega muno mwiroreri wakwa na guku kwina maundu mothe na iyo ni nduthi ni mwakigwa twi bara-ini ona mundu ungienda kurima by the way guku irio ni cireka wega muno ni tukumuonia mbica cia migunda guku
guku iro ni cireka wega muno na togo mwiro ni director kia gia 50 by 100 hamwe na title ni ciringi 450 na mundu uri kwenda kuriha na thire no urihe na mieri 6 wambe wigirire 150 balance urihe na mieri 6 no ru wakiriha na thire ri ciuka 500 na kundu guku ru andu aria manjuragia ati handu mangiaka guku ni kundu mungiaka ukai guku ni kundu mungiaka ni ru guku kwanza ri guku ni director tondu ni nguo haha ota kanuthu ika ri ndakona gutari kuo ngari taira riu Saimo na ndakwira guku no tha ici andu marona kuhano na ni gwakitwo mike the last 2 years ni gukoretwo na development muno Saimo. Very true. Riu ni ndu wohoro makiria ungikienda kubuka na ni ngwenda ubuke immediately wona video na ko ni ukorwo wina interest wenda guka site visit na beno ni okuhura 0715 99 9909 0715 9909 wofici cia Tayari Lands and Housing cikoragwo cikuria Thika. Ukiingira Thika ugiuga wigirwo stage yetagwo Gatito gutire matatu itowe hau na waigirwo Gatito he petrol station ya Shell ikoragwo hau petrol station ni ya Shell ungirora guoko gwaku kuo mutho ni ukuona building yetagwo Emco Plaza building ugioka ku third floor room 302 ni ugukora office cia Tayari ku ugo mwe karibu sana no hure thimu yo na no uchere office ukai muigithie guku na mutikerira ni director ngona tatwarikia na ndio ngira andu aya ciugo iriku cia muico nigetha tucoke turekereria ni no ndimerire marathimo moke maigithie guku. Amen. God bless you so much, tunawapenda sana, mugene ihinda riega. Thank you.